Hallelujah. Nitwacokereria ringi twina Grace Destiny na turaririria maundu megie mutumia na turaririria maundu megie kwitikia ta mutumia. Reke ngwire my friend, gutire kindu kiuru ta mutumia uteitikitie. Mutumia ungimenya mutumia uteitikitie turaga akira muthuri wake ni njui uma na andu ona ni njui uraire kwa mundu ona kai ku arathi kurara kai ucio ena gigukirite maundu macio mothe na kwitikia kwinginya kwa muthuri atindaga kira mutumia wake ngani arobwo ni ngania ngaronirwo na ngania ni kwaga kwitikia kai muthuri ucio ena kiutari kai mutumia ucio ena kiutari ucio angioya ri niki agukiritie ungitikia ona ndungitindaga ukirora thimu yake my friend ungitikia ona ndungitindaga ukiuria athire ku angorumagirire aratake angaogethaga andu tracking guy ati mundu atraki muthuri waku mutumia waku arahurirwo ucio ni urimu puss ni kwaga kwitikia na nikio twina Grace Destiny wikuraya niki wagithi kunene uguo niwe we sawa ndi sawa ohoro ucio ndauga niguo wama ni wama tondu maita maingi ona maritwa maitu tutiko tui tutwinya kuita ire muhoreru ni homera njikarie na urundikiri nayo ndukigeithania haha ni kwega muno muthenya wa umuthi ndoka ni rairie mwaki thengi ni ndo wa kwirorera Kameme TV enjoy ni ukumagara ye murathime thutha uyu riu ri umire mwena uriku ni nyumaga mwena wa Thika Road hau hangitigana naho niguo ndikwenda ndie gucera gwakwa riu ni tugukorwo turathi na mbere na kwarariria na Grace Destiny na Grace Destiny okite nigetha gutuonia maundu makwitikia Monica Wanjiru ni arahurira ndoi ndiriera-ini riu ri no kona kene kwambia kendia kwitikia ni kwambia kwitikia maundu ma mathiana riu ri kwitikia niki wa mbere kwitikia ni kwimenya undu ngiitikia uteyui na urabatara kwimenya ki tiritwa ati he mundu thaici wa ngeci ingikwariria ngwire njira wa ngeci no ukunjira njitago wa ngeci gwitu ni Nyandarua na ndutaga wira Kameme ndina ciana ndio icigana ugitariria uguo ndi muthuri kana ndire uge maundu macio ucoke urikirie hau ndeto icio ciothe watuhe ti ciaku ni cia maundu maria maguthiururukiirie na ndoingi kinya muturire-ini maundu maria moe muno ni maria mamathiururukiirie ni hotaga kugana wega muno ndendirwo ni ng'ania ngiteo ndendirwo ni ng'ania ngiteo ng'ania njikire matharau ng'ania njerire mwana akinde we no utanamba kwendwo na guteo ri utanamba kuhuthio ni cio wa kuhuthitie ri we ni witikitie utanamba gwitika ri toru witagwo nendo cia ngiri kwende metagwo mutumia kihunguyo uria muthuri agwitire kana mundu rumera wari na ndugu nawe wa mbere uria agwitire akwa kuri nduri muthaka utura we nduri muthaka akwa kuri atumia aria eruta wa ngeci nio athaka uturaga witwa we muiru ta Grace we mucogi koguo ri maundu maria wiguite na gukunja ni makudifainaga muno kana ni magutua kirio twikaga no muthenya wothe twenda kumenya atiriri we minus mau mothe wanerwo ri minus mathina maku ri minus mawathe maku tondu uti mutari wathe wake ri we mwenyewe no na we ni uhoti uria wi thiini waku uhoti uria wi thiini waku niguo gutuaga we no maita maingi atumia tutiui uhoti uria wi thiini kareke nguria atiriri Grace haha mundu akoragwo agiciria ugiciria mutumia muthuri waku ni arathie muthuri waku ni uthire gwetha tracker ahakwo thimu kana mutumia waku ni kwaga kwitikia nima kindu kia mbere muturire-ini uyu ndikuhe example na thimu teno yaku thimu na yaku mundu angioka na guku gwa kwirenda kumigura ciringi 2,000 ri ndungimurakarira niki kiratuma ugende ukugura thimu no 2,000 niki kiratuma marage kumenya ifatie kwendio 20,000 ndungirakara niki tondu wina confidence na thimu yaku mundu ni gutheka utheka okera mundu geria icio cia 2,000 iguragwo kona ringi guku tutiendagia indo uguo no gatheka no kamuiguira tha in fact muiguagira tha tondu hena mawe nayo ya kindu kiu tikia 2,000 no kamurora kamenya we ni wotaramenya value ya kindu giki niguo koguo girora wone muthuri waku ni arauma nja na we ni uwi wega biu ati how ndumuka o mundu muka kana utumia kiria kipatainaga mutumia mwega thiini wa njumba ni ureka wa mbere wi mutheru kana muthuri egikota kiguti mundu ni wendete mutumia wi giko na ni thuiwite horo ucio wega muno thiini wa studio mutumia obati uko wi mutheru wa mbere uko wi mutheru mwiri waku ukamenyaga ati ona ngitukira mbere ya muthuri guo tari onaki
we nĩ ũramenya wĩ mũtheru na ndũranunga ũru ona ha ucoke kumia riko nginya bedroom ũgereire metha-inĩ ũgereire kũrĩa kũngĩ guothe store everywhere nĩ gũtheru ucoke nĩ ũrugaga ucoke ngoro yaku nĩ theru na nĩ ũrĩ warmth yani rugarĩ wa ona hau ha ngoro nĩho ũngĩambĩrĩirie we tũthiĩ kahora tona ukorwo na ngoro na nginya mwathani ororaga ngoro marĩko marauga atĩrĩrĩ mũndũ ti mũndũ rũmbe man ĩrĩa ĩrũgamagĩra nginya mũtumia mũndũ wothe aroraga na nja Ngai nĩ ororaga ngoro na to ti Ngai ũkũhikĩtie Wangeci reke twambie na gũkũ nja nĩguo twambĩrĩrie na ũtheru tona ukorwo na ngoro njega no gĩko ihũirie atĩa maũndũ maya physical monagwo na maitho no wamenya kũrĩ mũtumia mũtheru sparkling clean no ngoro yake ona ndarenda kuona mami wa mũthuri ndarenda kuona sister ya mũthuri ũtheru ũcio gũkorwo wĩ zero na hau hakorwo he mũmbĩre wa mũndũ ucio nĩ mũmbĩre kũrĩ andũ mombĩtwo me ngoro njirũ na andũ acio nĩ tũgũthiĩ tũkĩmateithagia tondũ no nginya ũmenye ũrairia ngoro ha no nginya ũmenye ũrairia ngoro kĩgabunjo kawe mathainĩ wa mũndũ tondũ ranegena ta ũrarĩ mũmene nĩ mũnĩndo ta inyo mũtumia akwa ngoragwo hana na ngoro ĩyo upus Wangeci nĩ ũgũkira tondũ ndũrĩ psychologist na gwĩtĩkĩria kũmemerekia mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa nĩ kũrĩ mũndũ ũmbĩtwo na ngoro njirũ no ũrĩa mũndũ wothe abatiĩ gwĩka nĩ rĩrĩ rutĩra ngoro yaku wĩra andũ arĩa ũbatiĩ kwenda na kũmagucia thĩinĩ wa sako yaku for the sake yaku mwenyewe yani rĩ mũndũ ũcio ũramwenda nĩ tondũ kũmwenda gwaku nĩ gũgũkũhe thayũ indiaria na Wangeci nĩwe ndĩaria nayo mũthĩ Wangeci nĩarehire thĩna kũmwenda gwaku nĩ gũgũkũhe thayũ no nginya ũharĩrie ngoro yaku ũmĩre atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩwe wanjiarĩire mũthuri no tondũ itangĩaga gũtĩa mami witũ no nginya ndĩmũtĩe no nginya ndĩmwende tondũ kwaga kũmwenda akorwo ndĩnda ngoro ya mũthuri wakwa ĩ thĩinĩ wa nyina tondũ first love ya mũndũrũme o wothe nĩ mami wao koguo wenda mũndũrũme ũcio akwende amba wende nyina it goes without saying ndũrabatara kuga ũndũ ũcio wĩrehaga wĩ tutana divert dereti kwĩĩtĩkia nĩguo ndĩrauga mũtumia ũcio wambe akorwo nĩ aramenya maũndũ marĩa mothe abatiĩ gũkeka ta mũtumia nĩ ekĩte mũndũrũme ũcio ona angiumagara ndũbatiĩ gũtinda ũkĩrĩa we ĩtĩkĩra tu kũmũthekerera tondũ nĩwe ũtaramba kũmenya nĩkĩ enakĩo tiga kwanjia kwĩra mũndũrũme waku nĩ njũĩ ũthire gwetha arĩa thaka kũngĩra wa mbere nĩ wamwĩra ndũrĩ mũthaka na ndaronete ona nĩ njũĩ ũretha arĩa ethĩ kũngĩra tondũ ndakũrire ndaronete nĩ ũkũrĩte nĩ waramwĩra nĩwe watũmire ngacerore wone nĩ angĩhika ndiahanaga ũru nĩ wangarũrire nginya ndũmenyagĩrĩra ndaronete nĩ wagarũrũkire we nĩ warathiĩ ũkĩmũhingũraga maitho kũmuonia wĩ mũgacu kũmuonia wĩ mũkũrũ kũmuonia wĩ mũcong'i na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota mũndũrũme takiumagara ona akorwo nĩ wamenya biũ kairĩtu karathiĩ nakoneka minji na nĩ gathaka gũgũkĩra ũkĩmwĩra hĩ onawe ndũramenya niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma ũhĩngĩcĩke ũguo ũcio nowe ũronire wamwenderia nguo ya nuthu kumia rũciũ akathiĩ kuona kĩndũ kĩu angana ti kĩega tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua noguo ũkorathiĩ ũkĩmwĩraga ũrĩa we wĩ mũcong'i ũguo noguo gwĩtĩkia wa kerĩ kũrĩ atumia mahana atĩrĩrĩ mũtumia ararĩ na kĩo ararĩ na megutha kũrĩ andũ aingĩ maoparĩtaga na wendo atĩ wendo nĩguo injini yao ya kũruta wĩra koguo anjia gũtĩkũrekio nĩ mũndũrũme rĩ ũkoraga ona nĩatigire gwĩthamba ona areka nĩ atigire gwĩka kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ mũtumia ũyũ mau ũratigire gwĩka nĩmo mekũmũreha reka nĩmo mekũmũite ngaingata na hau nja ndũthiĩ na mbere gũtuĩka we na hau harutagia na ũndũ ũmwe wa Ngeci mbere nene ona akorwo nĩ wahikire ũteĩtĩkĩtie no nginya wanjie kũrĩmĩra kwĩmenya kwĩĩtĩkĩra kwĩhĩmbĩria na kũreka ngoro yaku ĩtige gũkorwo ĩna mũndũ reke njũrie atĩrĩrĩ kũrĩ mũthuri waugaga atĩrĩrĩ atũraga arũmĩrĩire mũka nĩ rũgano rwa mabuku na nĩ rũgano rwa akarũmĩrĩra mũka andĩkĩrwo message akahũrĩra andũ acio kamaruma andĩkĩrwo message mũtumia nĩ mũndũ akamaruma thimũ iria ihũrĩtwo mũno ihũragwo mũno agacihũra akamaruma akĩmathirete na ngani ekũmatinangia arabu mũtumia yake akamwĩraga atĩrĩrĩ atĩ amwĩrage niĩ ũrĩ wona njoete thimũ yaku ũrĩ wona ngũrũmĩrĩire wĩra-inĩ ngagũcema atĩ nĩgetha nyone kũrĩ ũrĩ akauga ĩni ũtangĩgĩka ũguo tondũ ndũnyendete kũrũmĩrĩra mũndũ kũdifainaga nĩguo wendo ĩhĩ wa mbere he ũndũ ũmwe ngoretwo ngĩona andũ aingĩ arĩa magwĩkũagĩra niĩ Wangeci ingĩgwĩkũĩra wĩ mũici nduĩria mũno nĩ njiaga tau nĩwe woka rĩu tũthiĩte njĩra akĩrĩ nĩma tondũ ũngĩrora athuri arĩa aingĩ aganu mũno nĩo mabuataga atumia ao mũno mũno tondũ ndetĩkĩtie ũguo umagaraga we no umagara andũ ĩkĩ ũrĩa ekaga koguo etĩkĩtie ũkiuma umagaraga ũkĩendagwo o tondũ umagaraga akĩendanaga
koguo number 1 ungikona muthuri waku ena wiru nawe muingi muno tiga kuihuria ni wendo tatumia kitu ya kigu muno anyendete ndenda nginya kuona ngiithio ni brother yake we ti wendo tu ni kumenya aramenya maundu maria kagwa nawe no umeke he ungi ndawa ine nake mutumia wake ri ari mwarimu oi ni njui ndaranyona to ndaigua ruthiomi ruru mwathani arogoca mwarimu ucio ri agiragwo atoragwo nginya ngĩti-inĩ ka thaa cia cai akagĩrwo agatwarwo kũnyua cai hau center agacokio hwaĩ-inĩ igĩkinya 11 akagĩrwo akainũkio rĩu mũtumia ũcio nĩatũrageciragia atĩrĩ nĩ wendo nĩ gũtindĩrĩrwo na nĩetĩaga mũno kumbe mũndũrũme ũyũ akoragwo na andũ aingĩ mũno area ĩyo ahiki kũndũ kũingĩ igaingĩraga rĩu ndangĩendire mũtumia atuĩke nĩekũhiũka kũuna magũrũ ndagathiĩ ũguo amũkorere acemanie na andũ mamwĩre mwarĩ wa ithe witũ kũmenyererwo kũu kũnene to kwendwo wĩna ũndũ ũngĩ ũhara kũnjũria kana thiĩ na mbere na ndereti yakwa ya kwĩĩtĩkia nake mũthuri nĩĩtĩkagia mũthuri rĩ wa mbere athuri kawaida yao rĩ athuri aya matũraga makiuga atĩrĩ aca we aya ũyũ rĩu weraga watũraga haha akagithi ya mũtumia kũrĩ mũthuri erĩka gũteng'eria mũtumia wake tondũ nĩ ndropwo nĩ Uber akoya ehithĩte handũ agateng'eria na nduthi nĩ mũrwaru nĩ arehwo thibitarĩ ĩno itũ ĩtagwo counseling tondũ rĩrĩ mũthuri wothe akinyĩte level ya gũtuĩka nĩ ekũrũmĩrĩra mũtumia tondũ arũme mũtumia nginya kĩrumi-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ tũrũmagĩrĩre athuri no ti mũthuri kũrũmĩrĩra mũtumia na nĩkĩo ũkoraga nĩ athuri anini me mĩtugo ĩyo na arĩa me mĩtugo ĩyo marabatara counseling nĩ marabatara kũhona tondũ nĩ mũrimũ menaguo wa mbere matirĩ na value ya wenyewe ona hanini no ngĩtuĩria hena wathe menaguo either wage provision wa kũhota gũtuĩka nĩ waratongoria mũciĩ either kĩmbeca kana kĩmeciria na kũheana direction ya mũciĩ kana mwena ũyũ wa bedroom no nginya akohe wathe enaguo handũ na wathe ũcio nĩguo ũratũma eigua atĩrĩrĩ wĩna right ya kuma ũthiĩ kũndũ kũngĩ tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na arathiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ megiĩ kwĩĩtĩkia ndũkĩhũre thimũ woi tũrekererie atumia mahũre thimũ mũthima please reke angĩkorwo wanaria na Grace reke mũndũ ũngĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo makĩhũra thimũ ĩkarega kũingĩra aya maprofesa thimũ rĩ reke tũrekererie atumia mahũre mũno na mũndũ mũthuri wĩna thĩna wa mũtumia wake angĩenda gũkorwo agĩthecwo cindano nĩ Grace Destiny reke tũhũre thimũ na nĩgetha tũnyitanĩre na nĩgetha tũhonie mĩciĩ itũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩĩtĩkia niĩ tani ndĩĩtĩkĩtie ma nĩ nyonaga ũguo na reke ngwĩre wa ngeci maũndũ maingĩ na mũndũ abatara ti atĩ ũrabatara kũgĩa mbeca kana gũkorwo wĩna nguo nyingĩ njega ũndũ ũyũ umagana na thĩiniĩ tondũ ũndũ ũcio ti atĩ nĩ ũndũ ũgũ-fake atĩ haha ũtuonagia nĩ wĩtĩkĩtie finally kaũndũ gacomoka no karĩ gũ-crash tondũ ũndũ ũcio ndumĩte na thĩiniĩ ũrabatara wambe wĩĩte mũcemanio no gĩage na ihinda rĩa kwĩyarĩria wĩ mũtumia etha mahinya maku narĩ merĩ kana ũmwe akorwo nĩ ũĩ tondũ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ kĩndũ ahetwo nĩ Ngai akorwo nĩ ũgĩ ũrĩ akorwo nĩ ũgĩ wa kwaria akorwo nĩ ũhoti wa kũruta wĩra na moko maku akorwo nĩ ũthaka wa mwĩrĩ harĩ o kĩndũ Ngai akũhete ũngĩtĩĩra etherera ũmenye nĩ kĩĩ kĩu tondũ nĩ ndĩ maũndũ maigana na ingĩ in fact atumia othe makorwo marĩ athaka atumia othe nĩ athaka ũrabatara kũmenya nĩ kĩ ũrĩ kĩu gĩothe na kũmenya wĩ mũthaka yes na wĩtĩkie ũguo ũcoke good groom etha anakorwo nĩ nguo iria wĩhumbaga rĩ etha nguo ĩhananaga na mwĩrĩ waku tondũ niĩ he nguo wa ngeci ũngĩkĩra niĩ itangĩkĩra tondũ body shape yakwa na yaku kabisa rĩu hau nĩ hega rĩu next time rĩ tũkarĩria ũhoro wa gwĩkĩra na no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na Grace Destiny Facebook ĩtagwo atĩa Grace Destiny Facebook na nĩgetha mũno ũndũmĩre message tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũnyina no tũkorwo tũkĩra andũ kũrĩ andũ matamenyaga nĩ twaragĩria airĩtu tugathiĩ macukuru-inĩ tugathiĩ kanitha-inĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria tũgoka tukamatara atumia meĩtĩkie atumia ciana ona athuri meĩtĩkie nĩgetha makoya position yao ona mũno nĩtũrageria gwetha airĩtu mbeũ njĩthĩ tondũ ona kũrũnga mũtĩ wĩ mũnini nĩ wegega gũteithia mũndũ ũyũ atanaingĩra kĩhiko-inĩ atanaingĩra maica-inĩ emenete rĩ angĩhota kwĩyendera na gũkũ nja nginya gũcagũra na gwĩtĩkĩra mũndũ amũhikie nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩbango ĩho mĩkakati ĩho andũ a kũrũga ũguo thĩiniĩ ũtekũmenya nĩkĩ wathiĩ gwĩka thank you tũkwarĩria airĩtu rĩu rĩ mũthuri kwĩĩtĩkia mũthuri rĩ wa mbere he maũndũ o ũrĩa njugire ũhoro wa mũtumia nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo na mũtumia kamiri na nĩ kũrĩ mabatiĩ gũkorwo na mũthuri kamiri andũ nĩ manjiri kũhũra thimũ rũa kũheana mũthuri kamiri na mũtumia kamiri nĩ kũrĩ maũndũ marĩa matũmaga etĩkĩrĩke gũtuĩka nĩ mũthuri etĩkĩrĩke gũtuĩka nĩ mũtumia kĩndũ kĩa mbere mũthuri o wothe nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mũthuri ti mbeca which is true
tondu ngimena muthuri waku tondu na mbeca no ni kuri na riri nene na megutha ni areka kamua ni arageragia gwika o no korwo ndari na mbeca ni arageria gucietha kugiginyana onekane ate onake ni areka undu thiini wa muci ucio tondu ru athuri ingi uria mareka muthuri acaria wira ageria biacara ya rema arakua ngoro agaikara nyumba waikara nyumba ugacoka gathia kwiyuria ati mutumia uthukumaga akirehaga irio ri aya gukorwo athiaga kuthukuma kuri arume handu ha wikare the wiuria nie ingika atia ndi mundu rume nyingire gitiini giakwa njikarire uranjia kuhura mutumia ucio bara ukanjia kumuharagania ukanjia kumutengeria na kumuthukia ngoro na umanete ndari undu tocio ekite ni gwiciria ureciria kuringana na wathe waku uri urawona yani urananehia wathe waku kaurehe mbere yaku ugatuma wicirie kuhura mutumia ucio mucio ndungirugama mutumia ucio aya gukonda recia muthenya no mwe kuma nja no haro yo uramuhura ni kumutindika guthie tondu uramuhura kiroko na hwaini kana ugakimurumo kana kamwariria kana ukamuima thayo au mamurango-ini waku akiumagara ri arumagara guthi guthukuma agacamania na arume angi makamwita baby makamwita sweetheart niguo matwitaga kuria nja ndugeciria ati aragwita guo tondu ukomire nake ni ritwa ria gukuha na gukuonia we wa bata na we nyumba muharaganirie na ni urakuhiria otangitikira tu umuthairire ucoke ukire rise to the occasion wathie wika tu maundu mundu rumekaga endia kuhanga ona kono hanini ona mwire mutumia wakwa guithia mwiteo mwire atirire mutumia wakwa aiko wi handu owe ingiona wira reke tuteithanie hingura ngoro ari na mutumia waku amenya atiriri ni kwaga wagaga wira tia kuinuka kirumanaga wenda gathukome mbeca ku uigua mbeca no cironeka ku itikira kwaria nake wego mwira atiriri nyina wangania kana o uria mwitanaga wa ngeci nie ndionete wira thiko ithatu na ndi na stress ungindeithia atia no arume mwiteo mukamurumanite kurutia ngiti kono wagire mbeca mutikihagire mundi uranjerio ndirarire na muiritu ungi in fact ndireraga handu turaragia na atimia na thuri ni ma exaggerate maundu muno gutiri kindu kiraithi na kudiruta kio ta mutumia niguo ona ni reke njikarire giti giaku mutumia tu kumuhurira thimu umwire nduguka umwire nduguka ni ugoka rucio akona boidicoria toma message riu ri oguo tu mugatoka mukarwa rucio o kumuhurira thimu kumwira ni muthaka what is the big deal mwire tu cio aranjiraga atiriri ati ndira endete makapen iria cia kubak na ni erire boyfriend yake uguo agithia akimurehera riu arakene ni kurehera makapen makapen reke inde mwire athuri na mwenjigue muno mutumia wothe wetikirire gukuhikira ni akwendete na ndakoragwo akiririria muthenya umwe uhitie nigetha agutige ona agikorwo kwira mahitia ni maya ndakwiraga nigetha akwambe mutharabaini akwiraga nigetha umwire sori ona akotigura uga ona na kono maheni tuuge ni sorry na ni ndaigua na ni ngucenjia ona korwo cio karokera gwika undu ucio ni iguaga uguo umuthi tondu wira witu ni guthikiriria tubataraga o kiugo tu kigwe matu-ini tuthie na mbere na rugendo koguo na kiugo kiu gya kunjira tu atiriri ndikuhota guka ni ndacererwo njiguaga undite muno ithuĩ gĩtĩo gitu gĩtiũkaga na ciĩko iria ũratwĩkĩra gĩũkaga na ciugo iria ũratwĩra nĩguo kĩrĩa wanjĩra nĩ ndĩkĩiguaga mũno ũguo sorry nĩ ũrathima mũno mũthĩ wa ndĩcagwo ndĩ na maguta nĩ ũramanya you are quenching the spirit reke njoe thimũ nĩgetha tũhonie ciũria sawa hello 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 tũraria na kuma mwena ũrĩkũ Jabi ndĩkagwo Chabi kuma Mombasa. Mombasa kuhana atia? Mombasa ni kwega no rugari. Niguo. Na kuna nyesha kidogo tunashukuru Mungu. Ngai mbere. Amen. Ugwenda guturia atia Tabi? Ni mudhuri wako ai. Nya initially tukienda na ni azuri aria akwenda modo like ni oka interpret kwa tuo. Nigo ciothe mwe hamwe oka interpret ni wendo. Niguo. No, after so many years, ukona mutu ucio ni trust atari nawe. Tondũ ndũngĩthikia mawathikia mũgũtarirwo nĩ ndagĩka cigana waika ũkũbĩta kĩma nĩ thaa nĩ 1 hour. After 1 hour agakũhũrĩra nĩguo. So I think also men have nĩ makoragwo na esteem issues na trust issues. Kwa attempt nĩ rigana nginya mũthuri ũcio aroretwo atia mũtumia ũcio akũrĩtie atia. So I think issue ya self esteem nĩ koragwo play a very big part in a marriage. Nĩguo. Tondũ ndingĩĩtĩkia angĩkorwo ndakũrire kũndũ I'm being brought down. Ndĩranyona nafasi ya gũkũra ndĩ an individual. Nĩguo. Ndĩrakũra kũringana na environment. Nĩguo. So I think ona atumia airĩtu magĩkũra the counselors and the church and the society and need ya gukuria
personality cia andũ niguo nigetha ona ndahika ona mũthuri wakwa angĩkorwo which kind of a person gũkorwo ndĩ mũndũ ũrũgamĩte no ingĩhika ngorwo ndĩ mũndũ itarũgamĩte mũthuri wakwa arĩnjũragaga every day when I try to rise up he brings me down ndageria gũkĩra akandehe tondũ gĩkeno gĩakwa otoguo Grace Destiny auga ndũkanahe mũndũ ngoro yaku because nĩ service ya gĩkeno gĩaku wanengerire mũndũ koguo angĩenda gũkũhingĩra rĩera gũkũhingĩra thengiũ mũno Tabitha gũkũhingũra gĩkeno gũkũhingĩra enda gũkũhingĩra gũthiĩ na mbere so I think it's also hena importance ya gũkũria individuals, the boy child, the girl child, na mũndũ agĩkũra agakorwo na mũndũ wĩna maso. Thengiũ mũno Tabitha. Thank you so much, God bless you. Amen. Na hau nĩho tũkagĩra kwarĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo. Hello Wangeci. Nĩ kwega mũno kũhana atĩa mwana witũ? Nĩ kwega biũ ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ. Nĩ twakena ona ithuĩ mũno. Wĩtagwo atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Susan. Ndĩrahũra kuma Kasarani. Wow. Ukwendaga kuga atĩa Suzi? Rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ. Niĩ ndĩ na thĩna. Ũrĩkũ ma? Tondũ niĩ twanire na mũthuri wakwa. Tũikarĩte for 2 years. No rĩu nĩ atuĩkĩte much insecure niĩ ndĩ mũndũ wa biacara. Nĩguo. No rĩu kaũndũ karĩa ndeka harĩa ndathiĩ kũramata akaringa nĩ wĩiru. Rĩu ngona ũyũ rĩ. Ona ndĩmwendete ũguo rĩ. Nĩguo. Ndingĩthiĩ na mbere tondũ no arenda kĩrĩa nyambe ndĩmũthikĩrĩrie mũno nĩguo ndirakiuga nĩ ũru gwathĩka no rĩrĩ wĩiru kila mahali rĩu toguo rĩu mũkwaragĩrĩrio arehwo nĩ umbaga ũbuata wĩ kũrĩa rĩera track nĩguo rĩu nginya ngona wĩ hakuhĩ gũikia moko ndĩgũikia moko tondũ rĩu nona rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa biacara no harĩa ndona rĩu na rĩu mũrĩruta biacara na andũ arũme nona nĩguo Suzi rĩu harĩa wathiĩ no gũkũringa no aka make sure ũyũ mũtu nĩ amũhũrĩra thimũ rĩu nginya kona nginya nĩ interfere na maũndũ makwa manene ngona noko nĩ kĩhiko gĩkĩ rĩu mũndũ ta ũcio rĩu tũtingĩhotana nake reke tũhonerio nĩ Wambũi nĩ egũtwĩra ũrĩa angĩka na tuone kana no tũhonie mũciĩ ũcio waku Suzi. Okay, thank you muno. Na reke kwĩra Wambũi maũndũ mau nĩmo manene mũno thĩinĩ wa nĩmo maingĩ mũno thutha ũyũ na maranjia o kĩhumo kĩmwe mũthuri akamba akaregenyũka akaga gũtuĩka wa kwĩhota na kũrũgama ithenya rĩrĩa rĩake mũtumia umagara rĩ akambia kũgĩa na guoya wa nĩ egũtunywo wa mbere ndũngĩcia no ũtunywo kĩndũ agĩkorwo nĩ ũramenya kũmenyerera nĩ ũramenyerera kĩrĩ ũndũ wa mbere no he ũndũ ũmwe naguo ngomba njuge haha na ndeciria o ũguo hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio ekwaragia ndauga atĩrĩrĩ mĩarĩrie-inĩ rĩ na mĩcenjanĩria ya ciugo mũciĩ rĩ twaragia atĩa tondũ ũkoraga mũthuri oka nyũmba rĩ handũ ha gũkũria nĩ ũcio muma nake akwĩraga no arũme ũtindaga ũkĩũrũra nao nĩguo nayo gacokia ũrĩa gũcokia ũgakora hena thĩna wa communication tondũ korwo no mahote kũrania ciũria na gũcokanĩria ũndũ ũcio no wage thĩna wa mbere mũthuri ũyũ ũragũteng'eria agĩkumaga thutha agĩgũtrakaga rĩ ĩkorwo no ũhote gũikara thĩ nake warie nake ũmwĩre atĩrĩrĩ rĩu nĩ atĩ ũraria Wambũi rĩu we ũreciria nĩ mũndũ atarĩ ageria ndĩrenda kwaria atĩrĩrĩ Wangeci nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩyo gwĩkũhiũ ena bunjo na nĩ egũcoka horere gũtirĩ na mahinda marĩa mũkorwo mũgĩtheka andũ makĩaragia na agacokera ũreciria nĩ andũ mũtumia ũcio ndarĩikara na mũthuri wake thĩ na magetĩkana reke ngwĩre ũrĩa mekaga mwaragia akũhũraga ũmũthĩ mũkarerembũkanĩra rũciũ mũgatwarana Nairobi mũgacovu mathĩna mau rĩrĩa mũticovaga reke ngũteithie Wangeci mũkarĩrĩria akauga nĩ acenjia ndegwĩka ũguo agacokera o rĩngĩ my friend hĩndĩ ĩyo aracokera nĩkĩ tiguo ũragĩtwĩra kĩrĩ we mũkire haha gũtwĩra ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ wĩna andũ acio nĩ makoragwo marĩrĩirie na makenjera mĩri yothe tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ maragĩrĩria mbara ĩno ndĩrenda ũnyite hau Wangeci andũ macovaga nĩgetha mwĩrane sori na mũthi na mbere gũthekana nĩ ũrahũrĩtwo rĩ mwaragĩrĩria haro ĩno ũguo mũciragĩra haro no ti kĩhumo kĩa haro mũbatiĩ kwenjera mũranie thĩna nĩkĩ nake akwĩra nĩ njiguaga atĩrĩrĩ umaga nyũmba wana matharaũ rĩmwe na ngwĩraga ndĩrenda Morning Glory ũkanjĩra ndĩrenda ũhoro ũcio ũkaumagara ũguo ũgatiga wanjĩkĩria moko ũguo tiga ngoro yakwa is scattered na watiga is scattered no nginya ndĩyũrie kũu wathiĩ gũkena nĩkũ agĩkorwo gĩkeno gĩakwa ndũrakĩenda nĩ wanyita andũ mabatiĩ kwaria menjere ũguo nĩgetha mũthuri ũyũ uge atĩrĩrĩ ngĩgakinya gũturwo na gwĩciria ũũ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga toko nĩ mũikanagia okaga hwainĩ ũkamwĩra wĩ mũnogu ndũrenda ũmwarĩrie agacoka kona nĩ ũrateng'era gũthimu na kũrĩa bara ageciria he andũ ũrathiĩ gũkorana nao kũndũ kũrĩkũ akwĩra ũguo rĩ rũcenjie mũtumia mwĩre atĩrĩrĩ ndanyita ũhoro ũcio wothe ũkwenda njĩkage atĩa na atĩa nĩgetha ng'aragu ĩwe gũthire
turanyitana wa keri we mutumia ni rari acua tondu andu ingi matiru acuanaga kihiko-ini uigua muthuri akira mutumia atiri ndunyonaga guku nduko gwakwa wenda rire ikwa ni ngwendete niki mutumia nake akera mundurume atiriri uranjikwa ni ndu wake tondu ndikonde mutumia ko tangitikia ndikongiagana niki ukira tumara kunjihoka no andu mabatie kwariaga makirana ithe wangania ni njui nduri no hoti tha ici ni nie ndirathukuma no ni ngwenda umenye undu umwe gutire muthenya no muthaikare giti giaku ta muthuri ndigakuima gitio muthenya ono umwe na mwiri uyu ni waku na gutire hindi ona emwe ona wona ngeria na mundurume ni biashara turahura na gutire undu ukirite ucio miario ta yo ri ni assurance na mundurume ucio nagithi gukugutha rucio ni agaconoka akone ari mutwe mwega to ni akaririkana ati ni uramuoniririe na uramuiguithia no akomwiranaga na irumi no nginya ngoro ngiumbwo no nginya mundurume othe akone gukomana komana ni tiga ikwaraniria uru thiini wa micii aiko haro cia micii ni iguthira reke kugie na miario mikinyaniru ura andu maraika thi makerana atiriri reke twariririe uhoro uyu muthuri hingura ngoro uga haria guoya waku urokira mutumia hingura ngoro uga haria guoya waku urokira reke mundu ucio ungi uraigua tarakuiguithia guoya ri akuhakikicire atiriri gutie na mundu ungi muturire-ini wake tiga we nawe wahakikicirwo tuika mundu mugima wa gutia ciugo icio werwo. Grace Destiny, thank you muno tuonane thank you muno kugurira curu ndi na thina na uhoro ucio thank you muno mwiroreri tumana Grace Destiny na twaragiriria uhoro wa micii na nguririkanie ni twaragiria ciana cia cukuru ni twaragiria ciana iria cie kanitha-ini ni twaragiria yuthi na no ukorwo kinyitanira nanie na atumia na no ukorwo kinyitanira nanie ungikorwo ni ukwenda gukorwo tungiuka ku twaririe ciana cianyu kana tumwaririe inyue thiini wa Wangeci Kariuki unyandikira inbox na nigetha tuke na Grace Destiny ni tukaga nake no ukorwo ukimwandikira thiini wa Grace Destiny Facebook inbox namba yaku no irorahurwo ni ngatho muno ngaigwa muoyo kurathime no tugutonga reke tutubundithie ciana citu kuitikira kuyenda reke tutubundithie airetu na anake aitu ati to nginya ukorwo ugithie na mundu nigetha kuhe mbeca ati to nginya ukorwo ugithie kwetha ma sponsor ati nigetha ugie mbeca ati no ukorwo kiitikia na ukorwo wi muiretu kana mwanake wa bata na watumia na athuri mendane micii rugame.